Jerry Muga. Rosemary. Jerry Muga. Muga. Jerry wa Muga. Kuma kuria Ruiru. Ruiru mwena uriku? Hau Gatongora Rainbow. Okay. Aya, no urita waku? Ni muiritu wakwa orire. Na niwe wari first born. Etagwo Margaret Nyambura. Nyambura. Na urire ena wa miaka Takedo 13 tondu no 84. 1984. Orite ri? Orire December 25. 96. 96. Niguo orire. Okay. Leo muiritu uyu hindu orire oroku? Twakorirwo twahitania na muthuri kwao ni gicagi Kiganjo. Riu manyingatari ndokire Ruiru. No mwana ucio ambirie kungia ndi kuu ndoraga no ni na thina wa kwaria. Haha ni hari hanyitanu rurimi rukanyitana na nyama yake. Riu ndi mwana wa Naroko to nikuo ndamuciarĩire ri ni twathia Naroko tukiuma hau tugitumwo na Ikuru tugitumwo riu guku Nairobi Kenyatta. Riu ari hakuhi guthii guthinjwo. Riu ndimenya ni ngoma uriku aingirire. Tukihana ati twatigana na muthuri na uru muingi muno. Nie ngiuka Ruiru undu nginya mukurwa. Ni kwari bara na aciari kuingirira no muthi thaa ici twi nake. Muthuri ucio? Twi nake thaa ici to niwe ithe wa ciana ciaku. Muracokanirwo ri? Kuma twacokanwo nake ri mwana uria ndagiire na miaka riu akonina 18 December. 18. No kahinda karaihu. Ne kahinda karaihu. No twaikarire kindu miaka 10 tutari nake. Mutari hamwe. Riu ithuĩ twaumĩte mwena wa Rift Valley rĩ gũkũ kwahuranwo. Riu cũcũ witũ rĩ nĩ makĩrĩ na kamũgũnda gũkũ Ruiru harĩa booster-inĩ. Magĩgĩũka rĩu magĩgĩcetũ hau. Ĩrĩa yakoragwo eka na kuota. Hau rĩu booster-inĩ handũ mutumia ũngĩ wokĩte hau hau. Riu ndoka kũu rĩ nĩ ndaikarangire ngĩcoka kĩndũ ta wiki 3 ngĩkombora nyũmba riu hau booster harĩa Rainbow. Mwana ũrĩire riu hau tondu ndarugire thigũkũ na makĩrĩa na ngĩmathambia magĩthiĩ gwa tata hau booster-inĩ. Na tondu nĩ amagiaga nona riu nĩ ahanĩte ta kaũndũ ga gũteta gwĩkũ riu mwana waku? Tondu nĩ oraga ndathiĩ ndaruta wĩra kahũa-inĩ ngiumĩra rĩngĩ thaa 10 ngoka ngero mwana nĩ orire. Riu ningĩ nĩ kũmwetha? Riu nĩ kũmũcaria ndokaga ngamũkora Gĩthũrai. Ndokaga ora ngoka ngamũkora Gĩthũrai. Riu he hĩndĩ ngĩorĩte thikũ 3 mwana ũcio ndareheirwo nĩ mũtumia wetagwo Wangari warutaga wĩra wagĩraga nyama pharmacy. Riu pharmacy nĩguo erirwo he mũirĩtu wĩ gũkũ na mũirĩtu ũcio rĩ thutha wa gũtwĩra ũrĩa aratwĩrire rĩ toka ũthiĩ ũkamuone kana nĩwe nĩ athire na akĩnjũkĩra nake. No rĩu ndagĩka ya mũico orĩire gwa tata gwĩ sherehe ya thigũkũ hau booster hau booster. Riu makĩrwo matonye mekĩrĩrwo irio tondũ kwĩ mbica cia hũrananga gũkũ. Mũirĩtu wakwa matonya nyũmba rĩ agĩkĩrĩrwo irio niĩ ndika nĩ arĩire. No aya angĩ rĩ makiuga ithuĩ na nĩ hĩndĩ twaheo nĩ mamu irio tũtikũrĩa. Riu kwacokio mũrango nĩ ũndũ wa mbica ndĩkoe nyũmba rĩ mũirĩtu njiguaga nĩ nderirwo akinyire gĩtĩ akĩrũgĩra ndirisha agĩthiĩ riu akiumĩra bara ya booster ĩno ĩ mwena ũyũ ya gũcoka riu na Gatong'ora. Nĩgwetha nĩtwamwagire ngĩũka nginya Gĩthũrai ũrĩa ndamũcaragio rĩu tũgĩũka tũgĩmũcaria mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu ngĩthiĩ borithi Ruiru. Na njĩra nguhĩ mwana ũcio rita rĩrĩ to nĩ akĩũrĩtio maita maigana ona rita rĩrĩ rĩa kumĩra ndirisha ndonekire rĩngĩ nginya ũmũthĩ ũyũ. Na nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũgiaga mũno na nĩ ndarwarire pressure ngĩnyitwo nĩ ansasi ona ta rĩrĩa rĩu ngwĩciria ũhoro wake niĩ ndirĩaga. Kwaca thigũkũ ya mweri 25 mũgĩcerekera niĩ ndirĩaga tondũ nĩguo orire ndĩciragia
riu ni thigukuu nguria na mwana wakwa ndi kuriku eku. Alright. Na heri andiko twathoma rucini thiini wa Isaia 43 ni 43 na ngwenda wainuka ri uthi uthome Isaia 43 muhari wa 18 tondu Ngai ni arorire akiona we uguo rathinika nogi ruo ruturaga ngoro na ruo ru no rugirie uthie na mbere ekoiga atiriri mwathani ekuga atiriri tigai kuririkana maundu maria mekikire tene 1996 we uri o mundu no arakwira atiriri ikoguo tiga kuririkana maundu macio mekikire tene ona kana gwiciria maria mari kuo tene eterera wone undu ungi mweru uria gwika. Amen. Ngai ne gwika undu mweru. Amen. Mwiritu cio waku ri Ngai no aringe kiama tumuone ona mweri utathirite. Amen. Koguo riu ndenda we wike ri riria ndiko riu ukarithomaga ukageria kwaga kuririkana maundu macio ni tondu ni hari mwana mundu wateire mwana na ndari kangi we wina cio nao na ndio igati ucio ti wa bata ni wa bata no riu ri ndukiambe ucokerie Ngai gatho ni tu wina tu. Amen. Inditiguo niguo ni na we muoyo riu ndenda waririe your daughter Margaret Nyambura hari angekorwo ari umwire riu ri we niwe mamu wa Rosemary Munga Rosemary ne Jerry Munga wa Munga umwire acoke na mucii ni no mwire na ona baba wao ni agiukire mukoragwo kunake twi haha riri makasi alright ndenda waririe mwana ucio waku ni Rosemary Jerry Munga ni nyina wa Margaret Nyambura mwana wakwa uria wari wa mbere kirigithathi kuria mwana ucio angikorwo ari ni ndirahoya mundu ungikorwo oi hari ari no oke guku wakameme arie kuo na ni ngumuona nawe Margaret Nyambura angikorwo ni uranjigua kana ni uranyona ndaguthaitha coka mucii. Alright, ucio ni nyina wa Margaret Nyambura uria worire mwaka-ini wa 1996 na nginya umuthe ndarioneka ndirawe umiririe ni njui ruo ruri ngoro na ni handu kaharitu musono ame ni tukubataraga nyamu iria tukubataraga ona maithori macio maraitika nyina wa Nyambura riu macio ni maruo ni hari mange maraitika ota maria maitika magikeno. Amen. Uthi ugeithie muthe ni kumugeithia etagwo David Muhia na no eyomitie that's very good ona no unyumagaririe thaa 10 ndenda uthio mugeithie no muri ni twanjia wira na ndakagie na wasiwasi ona we ndukagie na wasiwasi. Amen. Riu gwiciria ni tugukorwo tukireherwo Ngai uhuthira ni ndona wina gaku ndenda ume na ungeithanirie mwena uria wa booster gabara kau ni karariteirwo kamwe ya Rainbow ndirariteyo bado ni kuripeyo mundu gwitwo Mubunge King'ara ni arutaga wira mwega na no ekuhurana nayo ni ndaiguite ni hindi ngi MC wa gwitu arokite arera andu ni kumekirira kuria kwina thina mahiga aya MC riu etagwo atia Gitau Dani Gitau aya thank you riu kuma uguo ndi mwena uria mwena no ngari na ni njuni we umioro uguo. Alright, thank you so very much. Na geithirio mundu gwitwo Madam Jane ariwe OCS wa kuria Gatong'ora Ruiru na geithirie andu acio othe marutaga wira nao alright. Yana tafarira ya njanjo na wakigua mwiritu gwitwo Margaret Nyambura ko Nyambura ni uratuigua kana ringi he mundu we mwiritu na ni ari na rurimi rwari ruritu rwagiriru ni gwikwo operation ni gwenda aranirie na ithuĩ mũndũ ũrĩa ũkorwo mũĩ nyina aima gũkũ. Alright, nawe no nyende wĩikare wĩna kĩng'otore tondũ wĩna kĩng'otore maũndũ maku no moke wega mũno tondũ warĩ kĩng'otore ngwĩraga mũndũ ena kĩng'otore ahana ndithi. Alright, rĩu ndenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number neo 992727 account name onyandikire ndemwa kei maundu maku maikare me chonjo
992727 account name demo K amount wekira igana rimwe maundu maku megũikara makiri chonjo. Asante sana. Iwa Monica wa Kariobangi nida arahukwo wega Ngai no acokeria Jehova ngatho. Riandiko riria twathoma ni thiini wa Isaia 43 verse 18 iria irio horo wigi kuriganirwo maundu maria mahanikire tene. Mwathani ekuga atiri tiga kuririkana o maundu maria mekekire tene ona kana gwiciria maria mari kuo tene. Ngai arakwira uguo niki toni aramenya atiri watinda ukiririkana ruo ruu ruria wagereire ringi hega biacara gaku waigite gakeiywo ringi taru muthuri waku ari na riu taru tocio ugwitwo nyina wa uria wa tagwatia wa Rosemary akihurwo ni muthuri wake riu ariganirwo ni maundu macio mari matene one kiumbe kieru tondu Ngai ni areka undu mweru ringi he indo ciaku ringi ciorire utura wina ruo ringi kundu wakonirwo we no Ngai ni wakonetwo ni ndeci one no wengi ya good life na ni ya gukonire ndukamake no we ndeci no gukonete ni ndakonetwo ni ndeci ndaigua ataingikua ndaconagwo ni ini utuku tondu ndiari na kindu kingi no ni nderire Ngai andeithie kuriganirwo na Ngai ni ekire undu ungi mweru githe Ngai twagwikire undu ungi mweru we wina ruo ruingi thiini wa ngoro riganirwo ni maundu macio tondu Ngai egwika undu ungi mweru. Alright, thiini wa Isaiah 43 verse 18 na ngona nitwoka thiini wa mutambo wa Kameme TV charo koguo agikorwo ni aratuigua oke riu aterefe riu githii giki giake tondu muso nake giake no aratereba na yumitie muno na muthe muso we very sharp riu we hari ona njigua ndirenda we ona wikare we mundu mbia ndira ugutuma thiini wa paybill number iyo niyo 992727 992727 account name wandike demo K amount wikira igana rimwe rucini rwa umuthe we ndirenda uine uhotani wa Ngai 992727 account name demo K amount wikira igana rimwe gicokereria umuthe no uriina uhotani wa Ngai twi hamwe. All right, agani akwa murega turega ohoro wanyu timoru riu ri kwanyu gwikaire atia gitu gwithayo niguo mugikuiga gwithayo na gutari riu thayo ni kuratha turathaga thayo na thayo cio twawitia ri guguka thayo riu we witagwo atia muthuri njitagwo Joakim Kinyua wa Mucira Joakim Kinyua wa Mucira wa Mucira kai kwanyu kari kuria Kirinyaga gwitu ni Kirinyaga ni haya uyu nake etagwo atia etagwo Rosemary Wanjiru Mucira Rosemary Wanjiru Mucira riu Mucira nu Mucira ni ithe witu ni ithe wanyu all right riu no muretha turiega muno oiga no riu muretha no urite turetha Sebastian Muriuki muru wa maitu Muriuki orire 2008 Muriuki ari mugima orire ku cukuru secondary kana primary college Rift Valley Institute okay yeah riu ri na gikiaga na no 28 ni kwari na thimu 28 kwari na thimu we ni ari na thimu ni ari na thimu wacokire ugithia atia thimu atigire o hau agitiga kuu thukuru ona mbeca ona kibande hostel kana ikaraga ko hostel koguo kibande yakorirwo hau na thimu yake na mbeca ona mbeca na gwiciragio niki gwathire na mbere tutiamenyire wega tondu
we mwenyewe nie mwenyewe ni twatigite twaria nake acokaga thukuru kuma gicagi akinjira arenda gucoka tene tondu ni okaga gwika kigeranio kia mwisho wa mwaka ona ni kurikia arikagia eka akothire ku electronics koguo agithii na agithii nginya mothi uyu oro mundu agitigire thimu ri riu ndangetheka alright charo ndenda kuririkania andu uhoro wegie chetha sita ukohora star 675 hash umenya mothi kwina BD boost iria ikuhanika thaa 3 cia tuko na iyo ni ya ciringi 100 agikorwo ni uguthaka makiria ma maita matatu na ndirenda we uhure star 675 hash riu ukorwo we ugikira namba cia kucamanya ka 6 katagati kemwe nginya 6 amount wikire gatagati ka 20 nginya 1,000 bas wikire pin yaku draw ekagwo how alright na ndiramenyithio mwena wa kuria kigumo ndunamenyithia ni kigumo mwena wa riku gutiri na thitima alright ndenda gugutuma riu wekinde kigie haria kiondo kia bia kiri na kina bia 350,000 Kenya shillings wa Monica wajira we wareirwo 330 ni good life ndukamake ngai aroiga rigano ni maundu macio ici mbeca ingi 350 waya thimu yaku ikira igana riaku thiini wa paybill 992727 tamaka ne hutho muno geria undu nduwiyo 992727 account name Demo K amount wikira igana rimwe 992727 eure my sister Yes. Riu kinywa mundu gwitwo Muriuki wanyu ri agithire uguo aciari meho muthenya ni akuire 2018 miaka 10 kuma hindi iyo niguo arakuire mukuru eho no ni murwaru undu ucio ni umu affectete thibitari uhoro wa kanda ino etagwo Muriuki na gukwira maruo macio ni matindikaga andu na tukahoera mamu wanyu ngai amuhe uhoro wigie kuiganira na kuhona ahone na ngai amuteithie kuiganira na aririkane one ati mwiho ndatigirwo guo wakamwiria Muriuki okite ndenda my sister Yes. we mwena Joakim no mukuru Ni Joakim. Joakim yes teko guwe tanderia kinywa Muriuki wanyu sorry umwaririe umwire mweguku na your sister na agikorwo ni aratoigua undu ria ungikorwo wa murakariria coke na mucii kana agikorwo he mundu we kuria ari atwire alright Muriuki okuria ungikorwo ri agikorwo ko mundu wa kurakaririe no tuge ni tuherete ni undu wake na witikire gucoka mucii ona ni turakigaire mugunda na muthenya ni agikuire na turagaire mugunda na turakugaira koguo akuiho na kuri ori witikire guka na ni tukwendete alright thank you mundu gwitwo Rosemary Yes. tamwire kiugo kimwe Sebastian we twagwitaga Kiki niturakubatara muno mucii nituigagwa tuhinyikiriire tani ni ndiraga muno ndaririkana kiumio kiu orire ni wahuragira thimu no ndiahotire kumioya ni maundu maria ndari namo thukuru riria worire ni ndahuriirwo thimu riu ni ndiuragia ni atia wendaga kunjira wagorwo ni tukubiteirie coka na mucii ithuothe ni tugwiciragia wora ni twagutangacithirie radio-ini magatheti-ini tugeka nginya mitha mucii na ni twiyuragia niki please coka na mucii ni turagubatara thaici mathie thibitari akomete ni undu waku ukori we moyo makurathime thank you ni undu raigere kumwira ni ati wira ni twawajia na twajagio guo ta itheru neguo na ugacoka ukaigua mundu ni oneka okay na riu ni njui hena ruo na ni njui bicio ni gukorwo ekiuka thiini wa Kameme TV screen na ni guka thiini wa Facebook na ni njui ni uriagwo ni ruo koria atiri endaga kuga atia ni njui ni mwiyuragia kana ni gukihaija kwa kihaija kiro ni andu metagia kindu
nä njå nä mwä å ragio guo no ke å ria atä rä rä å cira rä waregire kuoya thimå nä kumanagia na må thä ndå gacoke gwä tuä ra cira å guo nä guo Ngai abangä te na Ngai nä oä kå rä a mwanake å yå warä na Ngai nä warä må rehe thä-inä wa rä twa rä a Jesu amen rä u ndä na må coka mwena å cio na må thiä må ngeithanä rie na gå tirä mbeca ona ndururu tå gwä tia wä ra-inä å yå koguo mwahå rä rwo nä må ndå akarenda mbia å kamenya nä conman nä tiguo na må kå rå må thiä må mwä re nä twanjia wä må thiä thibitarä thibitarä kana må ciä thibitarä rä kä rä goya ndenda må ima haha må thiä må mwä re tuma na inyuä na nä twanjia wä ra na kinyua na må ndå gwä two må riå ki nä akuoneka kaå kau no gatå me wone må tumia å cio aigua wega koguo må tikarege kå mwä ra nä coreke ageni acio boime kwanyu nä kä rä nyaga må no gä cågå kä ng'ombe asanti sana andå a gä cågå ndamå geithia må no akå rä a kä ng'ombe Ngai amå rathime nä kuo kwa matha wa ngarä kwa matha wa ngarä gwa karå rä u nä å koragwo må mbunge etagwo gä cimå wa gä thä nji ndatigä rä ire njogu barua nä gä cimå gä thä nji rä u nä gä cimå mwicimå wa gä cimå gä thä nji å geithä ke må no thank you acio nä andå a kuma kå rä a gä cågå na Ngai ateithie må tumia å cio ahone thä-inä wa rä twa rä a Jesu maå rä u nä matå maga rä ngä å ndå ta å cio chano å gatå ma må tumia ta å cio ma athiä thibitarä aya må ndå mwarä wa Kariuki wa njä ra onawe nä wanå rä two kä rä u aya andå ake make thengio aya rä u rä wanjä ra onawe wanå rirwo mau ciaku weanga ciaku ciarä cigana twarenda kuga the aya thank you na ngå ririkanie atä thä-inä wa kä ondo kä a mbeca twä na ciringi ngiri ä ngä nengä ciringi ngiri 350 na ndĩrenda rĩu andũ maigana na arĩa rĩu arĩa matũmĩte message cia thutha wa kwamũkĩra kĩng'otore thĩinĩ wa thimũ ciao na we ũrore mũndũ ũgwĩtwo George Wang'ombe, mũndũ ũgwĩtwo Jane Mũritũ, mũndũ ũgwĩtwo Andrew Gĩcini, mũndũ ũgwĩtwo Isaac Ngigĩ, mũndũ ũgwĩtwo Duncan Githinji, acio o mũndũ ciringi ngiri 60 thĩinĩ wa thimũ yao. Wena wendenda wĩbange oro rĩu thĩinĩ wa paybill 992727 account name Demo Wake 992727 account name Demo Wake. Rĩu cia wa mariro ikirie kũrirũka rĩu we ũkorwo ũkĩamũkĩra kĩmanjĩka gĩa 350,000 Kenya shillings. All right. Rĩu maitũ we mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Haya, ndĩrenda ũthondekerwo kameme kau nĩ mũthoni. All right. Mũndũ gwĩtwo Chano nĩ ndona we wĩ chonjo. Kwanyu kũhana atĩa? Nĩ wĩrĩgana kũrĩa macinani? Mathĩ ahana atĩa? Chonjo. Haya. Maragethire nzũ kana nzũ ĩcitagwo ndengũ? Ciothe. Haya. Nĩkĩ mũthoni arakorwo roka atoĩ kwanyu gũkoragwo na kĩrĩa na nzũ, ndengũ. Good. Nona mũco ũrĩa gekagwo? Nonekana kau nĩ kararema nginya mũco. Ũrĩa tũgwĩka rĩ? Haya. Rĩu tũkũhũthĩra hana ũguo maitũ? Nĩ rĩu ndĩrenda ũkuhĩrĩrie rĩu hau ũguo. Ta njĩra wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Grace Wanjikũ. Grace Wanjikũ. Wanjikũ Njuguna. Grace Njuguna. Wanjikũ Njuguna. Njuguna kuma kũ? Naikuru. Naikuru mwena ũrĩkũ? Kũrĩa Bahati. Kũrĩa gwa Kĩmani wa Ngũnjiri. No ũrĩte rĩu? Nĩ mwanake wakwa. Etagwo ũũ? Etagwo Henry Mambo Wanjikũ. Henry Mambo Wanjikũ. Mambo orire rĩ? Ena mĩaka 3 rĩu kuma. Mĩaka 3 kuma rĩrĩa orire? Na Mambo arĩ mũndũ mũgima akĩũra? Nĩ mũgima. Nĩ wa kaigana gwaku? Nĩ wa kerĩ. Nĩ wa kerĩ. Mambo rĩ, nĩ wa gũciarwo rĩ? 1992. 82. Mweri wa 10. Ndĩrona ndũrĩ na mwana wa 92. 1982. Mweri wa 10.
Riu mambo koguo akiura ri arari o mundu mugima arorire ari o mundu munene ni arutagira wira wake ni ararutaga wira wake o na ikuru ona ni arutaga guku na ikuru agicoka agithie na kuu Embu riu athie Embu ni kuoreire riu karugano gathiaga atia niki gwathire na mbere ni akuhuragira thimu ni ahuraga na ni aragia na muru wa nyina ko hindi aturaga guku Nairobi ino no agicoka akidisappear na akidisappear biu agithie na agithie na thimu igikira na twaikia mbia ni ingiraga ni ikagirio mwari wa nyina ni ikagia ciringi 10 na ikaingira akauga o riu riake no ikoragwo ihoru ndiaragia tutikiri namba cia mundu tuoi muru wa nyina athi na kuu akirigwo riu ni kuria ekurutia tondu athiite Embu gwika atia athiite o mawira uguo na ndoigite ni Embuku ndaugite ni Embuha alright mundu gwitwo Henry Mambo wa Jiko angikoo ni uratuigua we wiriga guthie kura miaka 3 na bica yake ni ndiramiona ni weno wajira ni wa keri ni wa keri na wa mbere ni etagwo Joyfrey Ng'ang'a no Ng'ang'a ari oho Ng'ang'a ari oho muthenya ari wira asa ndimarerete uguo umarerete uguo wiyumitie ni njuire teno ni gutindikite tondu mundu gugithie mweri niguo thia mweri gathie mieri 2 mieri 6 mwaka umwe 2 3 ukona hatiri na itheru igathira no gakiona atiri kabo githikite wakiona kaburi handu ha mundu kana gagithika ukamenya ni wathikire tondu ona aria magithikite ugithi matikiriganirite ndana githika na riu acio ni marigana no we ndariganirite tondu riu nyonaga mundu ndacemania na mundu ukona tari o mamba waku ngahiuka nda riu ngona tari we mambo ndira waririe mambo wa umwire wewe guku kwa njanjo na hari ari Ngai amuringaringe niguo kana hangikorwo he mundu wa muhithire kana gugithii uria gwathire atwerethere but in the meantime mundu gwitwo Chalo ndenda kwamba kuririkanania uhoro wigie giuka niguo musono wa mekira bisa alright haya nyabe kuririkanie giuka when turakuhe king'otore thiini wa paybill number ni 992727 account name demo wa K igira thiini wa kiondo kia bia 992727 account name andike K amount wikira igana rimwe gicokereria na maito haha we gukorwo we ugitonga narua 350,000 Kenya shillings when we wetereirwo 992727 ina mambo ndenda waririe mambo na njira ya witikio niguo no menye Ngai mugambo ucio no awongerere mururumo niguo ka tutiokete Ngai niguo na ile Ngai ukurehete nginya gukwa njanja niwe undehete niguo ta mwaririe Henry Mambo wa Jiko ndaguthaitha muno kuri ori kuu wathire Embu ndaguthaitha tu ucoke twi guku kwa njanjo tugigwethana ni twethete njira ici muno tukagiika muno tugietha uria tungikinya guku ngeretie nginya kwa Inoro na riu ni ndirakinyire guku kwa njanjo ndirenda ucoke mucii ndaguthaitha kuri uri kuu Embu kana mundu umui mundu ungiona Henry Mambo wa Jiko ucio murerwo mundu wana muigua kuu ano atwire kana ahure guku kwa njanjo andike message auge nake kana ni amuonete ethe maninya na ndamuona no ngukena na ni ngugoca Ngai Mambo guti mundu mwahitanitie no ni ndakuheire tigiti wa guthie na nginya wina kuu ni mwaraniirie na muru wa nyuko gicoka kiaga no kiaga kia biu nginya umuthi tutiri twakuigua ni turakubatara na twi guku na Teresia tukire nake turaire guku taoni na turakuhoya piu uke thank you ni turakubata Mambo ona ni ndoiga wiyumirie agikorwo uratuigua na we wari kuria itura ria Embu nikuo wathire guthukuma Mambo agikorwo uratuigua twaririe aria ngira thiini wa Facebook man yari original hau hena namba yakwa na agikorwo he mundu uwi Mambo na ringi ni oe hari ari arie na ithui nyina wa Mambo we yumiririe roguo na Ngai akurathime amen na ni njui ndiri gwitira Mambo
no kugoca tukagoca Ngai kuthio ngeithanirie bahati niguo all right ndakigeithia mwaura wa upendo tondu otumite nginye guku thank you arathimwo ni Ngai haya tukinyie hau riu ni nani ndenda gugutiga moko-ini mega ma mundu gwitwo Dan Wainaina aguthomere mohoro umenye uria bururi uraire ukigariura uria maundu maikaire na ni thie nyambe njikirie hanini thutha wa mohoro ni ngucoka njoke tuthie na mbere na tabarira ya njanjo.